Nduka cia Nyamakima irĩ ngumo nene ya wonjoria wa indo itiganĩte, imwe cia indo ici arĩ cia thitima, maĩ gatagatĩ ka ingĩ. Kũrĩ arĩa moĩ Nyamakima, mĩhang'o ĩkoragwo ĩhana mũgagaca, no ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũnga mũndũ nĩ mbica ya kũndũ gũtarĩ na mĩhang'o, ũndũ ũrĩa tũrerwo ũcũngĩrĩirio nĩ mĩhĩnga ĩrĩa onjoria macemanĩtie nayo thũgũrĩ-inĩ ciao. Makĩrehe mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩrwo ya gũkiria mĩrigo, ĩmwe ĩratũma mĩrigo ĩikare mũno ĩgĩkarũndwo bũrũri wa China, tondũ nĩ mambĩrĩirie kuga mĩrigo no nginya ĩgathuthuragio ĩkiuma bũrũri wa China, yoka ningĩ gũkũ ĩgatuĩka nĩ ĩgũthuthurio. Koguo mũtaratara ũcio ũkaraiha, ũkona mũrigo nĩ ũraikara mũno ũgĩgeka atĩa, ũgĩgakinya. Na ũhoro ũtũhutĩtie ũtũhinyĩrĩirie mũno makĩria nĩ tondũ he maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩtaramba kwerewa na ĩra hĩndĩ ĩrĩa yarehe kĩndũ gĩtagwo COC, Certificate of Conformity. Certificate of Conformity nĩ kuga atĩ nĩ marenda kũmenya kĩndũ kĩu kana nĩ gĩkinyĩtie ikĩro iria thirikari ĩrenda. Aingĩ a onjoria aya makoretwo makĩnyitana gĩkundi, o mũndũ agekĩra kĩrĩa endagia ithandũkũ-inĩ rĩa gũkua mĩrigo nĩrĩo container, no ũmũthĩ ũyũ nĩ maremereirwo amu watho mwerũ ũrendekithia wakorwo nĩ indo cia thitima itigekĩrwo hamwe na indo cia thimũ ona kana nguo. Ithuĩ tũnyitanaga andũ makĩria ya 40 50 thĩinĩ wa container ĩno, tũcungucungu wa he wa katoni igĩrĩ, he wa katoni ithatũ, he wa kĩ 10,000, 20,000, ũguo ithuĩ nĩguo tũ survive na naho twĩrereire, na nĩ tũrĩhaga magoti biũ, ngwĩciria gũtirĩ andũ arĩhi magoti ta ithuĩ, no the moment maiga atĩ consolidation nĩ mamĩnina, namba ĩyo yothe rĩu ta wĩyũrie gũkũ nĩguo nĩ andũ 20,000, acio rĩu nĩ andũ 20,000 marenda mathiĩ mahinge matuka mathiĩ. Aingĩ nĩ manyitaga mũndũ ũcio gĩtonga kĩu kĩnene kĩrahota gũthiĩ China, akamũnengera 200,000 amũkĩre na mũrigo, na hĩndĩ ĩyo ũneanĩte ciringi 200,000 wĩre andũ aya kwĩrera nĩ kĩndũ kĩnini mũno, ũneanĩte ũtũro waku wothe. Marauga ona thirikari ĩkĩhũranaga na indo itakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũyũ ũngĩgacĩra makĩria korwo gwatabanio mĩario gatagatĩ kao na thirikari nĩguo mataũkwo wega raini iria matabatiĩ gũkĩra. Ndonire nginya mahũa ma plastiki magĩcinwo, ndonire nginya vuvuzela igĩcinwo, ndonire nginya toy igĩcinwo. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ mwakinya hau nĩ mwacina na ndũnaranĩria na andũ aya, ona ndũnamwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũcine indo icio. Mũndũ ũyũ ona acoka ethugunda rĩngĩ rĩ, tondũ ekũruta biacara o ĩrĩa aroĩ rĩ, nawe wĩ ta thirikari ndũnoya jukumu ya kũhota kũmũthomithia rĩ. Mĩingĩ ya mĩrigo kuma China ĩkoretwo ĩhatĩte gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha kuma mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru, macũngĩrĩro ene matuka makaga gĩa kwendia. Twĩna mĩrigo tũraria ũhoro wa 2017 mĩingĩ mũno, niĩ thimũ yakwa ndĩhoraga, wabici gwitũ gũtũraga andũ mena kĩrĩro, nĩ marwarire, nĩ mekire atĩa, depression, I don't know, I don't know. Ũgakora ndũrahota kũrĩha bengi kũringana na mahinda marĩa magĩrĩire. Secondly, ũgakora ndũrĩ na mĩrigo ya kwendia. Koguo ũtarĩ na mĩrigo ya kwendia rĩ, nĩwona of course cash flow yaku rĩ, ũrĩa mbeca ciaku cingĩraga rĩ, igathiĩ ciĩkĩte inyihĩte. Kũmakuĩra mĩrigo thũkũmaga maya meri na tene ndĩrathũkũmaga mau, no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, wĩra wathiĩ thĩ rĩ, ngwĩka atĩa? Gũkũ ndũngĩrandĩkirwo mĩaka ĩrĩ ũtahotete gũkinya level ya kũgĩa gatuka gaku. Rĩu ũrakora mũndũ ũrandĩkĩte andũ 10 arabuta andũ 7 magatigara 100. Rĩu bũrũri ithuĩ andũ a biacara handũ ha kuga nĩ kwagĩra, ithuĩ tũrona no gũthiĩ kũrathiĩ gũgĩthũka. Nĩ makaĩire atongoria arĩa mathurĩte ona makageria kwaranĩria na honge cia thirikari iria ikonainie na ũhoro ũyũ, no nginyagia rĩu matirĩ marona kĩhonia. Arĩ korwo mũnene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta we mwenyewe oke ithuĩ tũinanĩre njũng'wa nake hatarĩ mũndũ egũtũma one on one, tũmwĩre na tũtikũmwĩra na hearsay, tũkũmuonia the facts, eiguĩre na eyonere na maitho make nĩgetha one, tondũ ngwĩciria andũ arĩa mathiaga kũmũhe ũhoro mathiaga ndeto iria twamahe magathiĩ makagarũra. Haha ndũgamĩte nĩ gatagatĩ ka Nyamakima, kũndũ kũrĩ ngumo na mĩhang'o ya biacara, no kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩratũnga mũndũ nĩ mĩrango ta ĩno ĩna imenyithia cia nyũmba irenda gũkomborithio. Tũkĩingĩra 12 years ago kũrarĩ kũritũ mũno tondũ mostly goodwill ĩrarĩnjaga to 1 million, 2 million, 500,000. Currently nduka itirendio. Ngoretwo ngĩendia indo cia thitima, ngĩrehe indo ciakwa magĩcina, iria ingĩ makiuga nĩ fake, ikĩũrĩra kũrĩa port nĩ ũndũ wa mikakati ĩno ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ĩno nĩyo ĩthũkĩtie biacara kĩrĩu. No nĩ ndĩrakĩhingire tondũ niĩ ndĩretagĩrĩra andũ arĩa mararehe mĩrigo. Nĩgetha ngakĩendia nĩgetha ngakĩona nginya cia rent na cia kũrĩha nyũmba na cia gwĩtungata nginya maica makwa. Ũrĩa maũndũ maikaire gũkũ nĩ ndũmĩrĩri njiganu kũrĩ thirikari atĩ nĩ kũrabatarania gũtacũkio ikinya rĩa naihenya, gũkĩririkanwo atĩ biacara ici nini nĩcio icangagĩra gĩcunjĩ kĩa nginyagia 90% kĩa wonjoria bũrũri-inĩ na nĩcio ithondekete gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.